Mwena wa Gaciĩ, kaũntĩ ya Kiambu, nĩkuo tũracemania na Peter Njoroge, ũrĩa ũĩkaine mũno ta Njoroge wa Cuba. Na hau tũkainanĩra njũng'wa nake nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie egwatĩre rĩtwa rĩrĩ, kũrĩa aratũtarĩria andũ mamũbatithirie ũguo kumana na wĩra wa mwanya ũrĩa arutaga wa kũhũthĩra cuba iria ciateo gũthondeka indo cia kũhũthĩka na njĩra ya mwanya. Tũricaikũraga cuba tũgathondeka glasses kana flower vases kana chandeliers kana indo ciothe cingũranĩte cia cuba, ciumĩte ngirathi-inĩ. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie like 5 years ago. Wendo wake harĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie harĩ gũka na rĩciria rĩa ũrĩa angĩhota kũnyihia ũingĩ wa cuba iria ciarĩkia kũhũthĩka nĩ ũgwati kũrĩ andũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũtarekwo nĩ andũ aingĩ, and second thing nĩ ĩno nĩ environmental factor, nĩ indo tũreka recycle, koguo nĩ tũranyihanyihia nginya ta garbage ĩrĩa yothe ĩ bũrũri-inĩ witũ. So in one way or the other nĩ tũreka recycling, tũkeheria takataka. Ngirathi cia kũnyuĩra nĩcio indo iria athondekaga mũno kuma kũrĩ cuba ici, na kũrĩa tũtarĩirie ũthondeki wa ngirathi ũthiaga ikinya gwa ikinya na manjagĩrĩria na gũcithambia, thutha ũcio igacorwo mũkururo wa kuonania harĩa ngirathi ĩgũkinya, kũrĩa ningĩ cuba ĩyo ĩcokaga gũcinwo mũkururo-inĩ ũrĩa ũgũcoretwo nĩguo yarame, na hau nĩho hotaga kũrutania ũkaima na ngirathi. Gũcirenga rĩ, tuge okorwo ndĩna order ta ya ngirathi ta 100, ciothe ngaciĩkĩra raini-inĩ, ngacoka rĩu ngacicina ciothe, ngacoka rĩu nganjia gũci grind, koguo ĩgũkorwo ĩgũthiaga na ihenya. Within one day nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩtie ngirathi ta 100. Njoroge agathiĩ na mbere na gũtwerethera ũhoro ndũthiragĩra hau, amu acokaga kũhũthĩra macini ĩrĩa ethondekeire gũtũma ngirathi ĩnyoroke mĩena-inĩ, na thutha ũcio no ahũthĩraga sandpaper o kũnyorokia makĩria. Rĩu twarĩkia kũmĩrenga, nĩ ndĩrona gũkũ kwĩna macarĩka maingĩ gũkũ, nĩ ngũkuonia haha ũguo. Haha hena macini tũhũthagĩra, ĩno nĩ grinder, ĩno nĩ grinder, no rĩu ĩno nĩ specific ya gũthondeka icicio. Rĩu ĩno nĩyo macini twagwatia haha, nĩ gũthiũrũrũka ĩthiũrũrũkaga, tũkaigĩrĩra ũguo, ĩgathiĩ grindĩte nginya ĩrutĩte chips ici ciothe. So by the end of the day ĩgũkorwo ĩ kĩndũ gĩtangĩkũ harm. Thengia wa ũthondeki wa ngirathi, nĩ athondekaga indo ingĩ mwanya mwanya o akĩhũthĩra cuba ici, iria nĩ hamwe na handũ ha kũhandĩrwo mahũa, ngirathi cia gwĩkĩra mbarubu-inĩ ya thitima, handũ ha kũigĩrĩrwo mũcumaa, gatagatĩ ka ingĩ. Nĩ tũhotaga gũthondeka platters, nĩ tũhotaga gũthondeka nginya nyamũ cia kũhandĩra mahũa, tũmahũa tũrĩa tũnini tũtanenehaga mũno, na indo nĩ nyingĩ nginya ingĩ itararirikana. Wĩra ũyũ wake nĩ ũhotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra. John Mariga, ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra ũyũ, akiuga mũtũrĩre wake nĩ ũgarũrũkĩte kuona nĩ ahotire kwĩyeherania na maũndũ moru marĩa ekaga hau kabere. Ndarĩ kichwa ngumu, no ndorokire ngĩ uniform, ngĩtuĩka mwanake mwega na ngĩtĩkĩra wĩra. Tũ decoration tũngĩ njĩkĩraga na bidi haha ũũ hĩndĩ twa cuba ciatinio. Njoroge nĩ erahĩire umithio wa wĩra ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na o ta mawĩra marĩa mangĩ ndagaga gũtũngana na mathĩna, makĩria mahinda-inĩ marĩa thitima ciora. Cio cienyewe nĩ cihotaga gũtũrĩha o ũguo cihuana, tondũ mũkĩonete order ya ngirathi ta 100 na ũkorwo na tuge ta andũ erĩ, ĩyo nĩ ĩkũhota kũrĩha thitima, nĩ ĩkũhota kũhe kambuni kĩndũ, ona niĩ mwenyewe nginya kũndĩha. Customer nĩ egũkũhe wĩra, akũhe wĩra akenete mũno, nĩ amenya wĩra ũrĩa ũrutaga, agakũrehera cuba nyingĩ mũno, ũkarenga, ũkarenga, ũkarenga. Mũthenya wa delivery ũgakora nĩ arenda ũrĩa mũrangiriĩte mbei, nĩ arenda gũcoka thĩ, nona ĩgakorwo ĩ kĩrĩa nene mũno, ĩgĩtũhũra mũno, tondũ rĩu nĩwamenya wakamũira wambĩrĩirie, nĩwamenya cost yaku. Arĩ na kĩoneki gĩa kwaramia wĩra ũyũ makĩria itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi harĩ kũnina ũingĩ wa cuba iria iteagwo na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Muoroto wakwa no kuendelea support environment. That's the major thing harĩ niĩ, at least kuhakikisha mazingira, kĩrĩa gĩothe gĩtũrigicĩirie nĩ gĩtheru. So ĩyo ĩ namba ĩmwe, na the second thing bado nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ nyendaga gũthiĩ ngacemania na mbeũ njĩthĩ, mũkaragia hau ũguo, mũkona challenge yao nĩ wĩra, rĩu ũkahota kũmeta haha, so ũkahota gũ create employment. Kumana na wendi wa Njoroge wĩgiĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie, okire na rĩciria rĩa ũrĩa cuba iria iteagwo ingĩhũthĩka na njĩra ya bata, hamwe na gũthondeka cuba ta ici. Handũ-inĩ ha Njata TV ndĩ mwena wa Gaciĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.